Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri, tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa Mũgwanja kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Gĩthiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthiri wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũka tũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Tukana na kanyita kaolu
Ngai witũ arogocwo, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũrĩ ihoya-inĩ rĩa kũhingũrwo maitho ma kĩroho. Nĩngwenda twĩtĩkanĩrie nawe, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani, atĩ nĩtũbatiĩ kũhoya Ngai atũhingũre maitho ma kĩroho. Ndũkae gwĩtigĩra, ndũkae kũguoyoha, na ndũkae kũrigwo nĩ ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Ngai witũ atũhingũre maitho ma kĩroho. Na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩegũtũhingũra maitho ma kĩroho. Nĩ wega nĩ tondũ na thumbnail nĩgũcenjia, nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũingĩre ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, tũrĩ na hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai. We ũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Nĩwarahũrwo nĩ mũrĩithi mwega? Nĩwarahũrwo nĩ ithe wa muoyo? Nĩwarahũrwo na gĩkeno kĩa Ngai? Niĩ nĩndarahũrwo nĩ Mwathani. Ihoya rĩrĩa tũngĩamba kũhoya tũtanaingĩra ũhoro-inĩ wa kũhingũrwo maitho ma kĩroho, no ihoya rĩa kwĩra Ngai atũthambie, atũtherie na atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, na kũrĩa kũngĩtũma twage kũhingũrwo maitho ma kĩroho, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ itũ gũtokoyana, nĩ tondũ wa meciria maitũ, nĩ tondũ wa maitho maitũ, nĩ tondũ wa ngoro citũ, mĩĩrĩ ĩno itũ. Ngai witũ atũthambie na atũtherie, na kũrĩa kũngĩoneka ũgwati mbere, Ngai witũ atũhithe. Ngai twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Tũrekere Mwathani mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Na tondũ wĩtagwo hinya mũingĩ, wĩtagwo ũhoti mũnene, tũthambie tu na ũtũtherie na ũtũririkane. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩwe waitire thakame mũtharaba igũrũ, thakame ĩno reke Ngai kĩgongona gĩtheru ĩtherie maitho maitũ, ĩtherie meciria maitũ, ĩtherie ngoro citũ, ĩtherie mĩĩrĩ ĩno itũ,
no tũrekere tu nĩ tondũ tũrĩ andũ. Kũrĩa tũkũhĩtĩirie tũkoina maathani maku 10, tũkagerera tũcĩra twa mĩkĩra, tũkagerera tũgeka maũndũ matakũgocithĩtie, tũthambie tu no tũtherie. Nĩ kũrĩ iroto Mwathani tũrotaga tũkaga kũnyita, ũgĩtwarĩria ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka. Mwathani tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa iroto na cioneki. Nĩ kũrĩ ciũria ciũrĩtio cia iroto, nĩ kũrĩ ciũria ciũrĩtio cia cioneki. Ngai tũhe ũũgĩ ona tũkĩaria ũhoro wa iroto na cioneki, nĩgetha tũtaũkĩrwo na tũnyite ũrĩa ũrenda kuuga mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, niĩ ndĩ moko-inĩ maku. Producers othe me moko-inĩ maku, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na tondũ nĩwe ũtũĩ makĩria ma ũrĩa twĩũĩ, ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhoti wakwa, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hinya wakwa, na kũrĩa ũrona thuĩte Mwathani ũndũgamie wega. Kũrĩa ũrona Ngai kĩgongona kĩa ma itarũgamĩte wega tu ndũgamia, na ũhe hinya na ũhoti wa kũhunjia kiugo gĩaku. Kũrĩa ũrona kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩthuĩte, Jehova tũrũgamie wega. Ndũkareke tũhobanĩrio nĩ ũrĩa mũũru, ndũkareke tũikio ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ, ndũkareke tũikio thĩna-inĩ ona ũrĩkũ, ndũkareke mũthamaki wa thamaki ũtumumu ũrĩa tũhũrĩtwo naguo ũtũkinyĩrĩre, ndũkareke cioho iria tuohetwo itũkinyĩrĩre, ndũkareke mathĩna marĩa tũraikĩrio matũkinyĩrĩre. Nĩ twarega roho wa mathĩna, nĩ twarega roho wa thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩna wa kĩroho, thĩna wa mbeca, thĩna wa maũndũ o mothe nĩ twaũrega, ona thĩna wa kĩmwĩrĩ nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe Ngai ũrĩa tũhoyaga, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũheaga, we nĩwe Ngai ũrĩa twaragĩria. Rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tuona maũndũ matũritũhĩra, nĩwe twĩraga Mwathani. Rĩrĩa tuona maũndũ maritũ mbere itũ, rĩrĩa twataũkwo kwĩ mbara nditũ, Jehova nĩwe twaragia nawe, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti, njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndatheria studio ĩno na thakame theru ya Gatũrũme, ndaria thakame theru ya Gatũrũme thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno itũ, ndaria thakame theru ya ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, ndaria thakame theru ya Mwathani witũ Jesũ Kristo, na ndaria hinya wa igũrũ, na ndaria ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Ndetĩkia Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru, na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ atũiguaga na agatũthikĩrĩria. Nĩ thengiũ Mwathani. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahoya kũhithwo nĩwe mũno Mwathani, na ndahoya ũhithe kĩgongona gĩkĩ Ngai. Hitha producers aitũ Mwathani, ona ũrĩa twĩnake ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ mũhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Hinya nĩ waku na ũthamaki nĩ waku, na ũtugi nĩ waku Ngai. Twahoya kũhithwo nĩwe Mwathani. Jehova Ngai ndũkanareke thũ itũgomere, ndũkanareke Mwathani ũũru ũtũgomere, ndũkanareke Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa mathĩna matũgomere. Twĩ moko-inĩ maku, twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, twĩrirĩirie ũhoti waku, twĩrirĩirie ũhotani waku, twĩrirĩirie kũhithwo nĩwe, twĩrirĩirie ũtorania waku. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Hinya nĩ waku Mwathani na ũtorania nĩ waku Ngai. Tũthambie tu no tũtherie. Kũngĩ nĩ ũtwaragĩria tũkaga kũigua, ona tũkaga gũtaũkwo, tondũ nĩ wonaga kĩambĩrĩrio nyitĩte kĩrĩkĩro. Kũrĩa kũrĩ ũũru Mwathani tũtigithũkanie nakuo, kũrĩa twenjeirwo mĩtego Mwathani Ngai tũthikĩre mĩtego, twehererie mĩtego ĩno. Kũrĩa twenjeirwo marima tũthikĩre marima maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Tũhotanĩre tu mũrĩithi ũrĩ mwega, mũrĩithi ũrĩ tha. Roho wa gũcoka na thutha nĩ twaũrega, roho wothe wa kuma kusimu nĩ twaũrega, roho wothe wa gũtũmwo na ũrĩa wĩtũmaga nĩ twaũkania. Mawĩra-inĩ maya maitũ, biacara-inĩ citũ, kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, miumagarĩre-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre itũ Mwathani, ithuĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũrũĩrĩre mbara ciothe Mwathani, twehererie ũũru wothe Ngai, nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ. Twĩ harĩwe Mwathani.
mwathani twĩ harĩ we Ngai wa igũrũ, twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Ngai kĩgongona gĩtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Nĩ tũgerithĩtie wĩra waku ngero mwathani, nĩ twanangithĩtie wĩra waku, no tũrekere tu Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ tũcambithĩtie rĩtwa rĩaku mwathani, no ndekera Ngai kĩgongona gĩtheru. Nyita guoko arĩ we Jehova, nyita guoko arĩ we mũrĩithi mwega, nyita guoko arĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma. Ũthambie na ũtherie arĩ we, theria meciria maitũ mwathani, theria ngoro citũ Jehova, theria mĩĩrĩ ĩno itũ mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti, na wega waku nĩ ũnjiganĩte. Twĩ harĩ we mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, njũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, njũĩ wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene. Nĩ thengiũ mwathani, rathima wĩra wa moko maya maitũ, rathima maitho maitũ Ngai wakwa mwathani wakwa, mone maũndũ marĩa marĩ mbere itũ na marĩa marĩ thĩinĩ, mone arĩa marĩ mwena witũ, mone ũhotani mũnene. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩ ngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie nduga
Ngai witũ arogocwo. Nĩ njũĩ wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ njũĩ wĩna hinya wa Mwathani, na mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ndĩrenda Ngai witũ atũhingũre maitho ma kĩroho, ũmenye maũndũ marĩa makũrigicĩirie nĩ marĩkũ, ũmenye maũndũ marĩa magũthiũrũrũkĩirie nĩ marĩkũ, oho ũmenye wĩra ũrĩa Ngai akũhete ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Tondũ ũngĩhingũka maitho ma kĩroho nĩ ũgwĩtaũkwo na nĩ ũkwĩmenya, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ndĩrenda tũtegũteanga mahinda, tondũ mathaa na mahinda ciamũragwo nĩ Mwathani, na twĩ thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 6, 2 Kings chapter number 6, na ngwenda tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ga 13, nĩgetha tũthome maũndũ merĩ matatũ, na nĩgetha twĩtĩkanĩrie hamwe. Ndĩrakwĩrire rĩu nĩ ngwatanĩro, nĩ gwĩtĩkanĩria hamwe atĩ Ngai witũ ũrĩa twahoya kĩroko gĩkĩ, ũrĩa twahoya mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũyũ Ngai nĩ arĩtũiguaga, nĩ arĩtũthikagĩrĩria, na Ngai ũyũ nĩ arĩtũhotanagĩra ũrĩa twahoya. To mahoya kakakaka, to rwĩmbo kukukuku rũrũgwo mbuguĩro ciage, no nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Mwathani arogocwo mũno. Maitho maku ma kĩroho mahana atĩa? Matariĩ atĩa? Muonere waku wa maũndũ ũtariĩ atĩa, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, tũrĩ ũhoti-inĩ wa Ngai, tũrĩ hinya-inĩ wa Ngai, na twĩtĩkĩtie Ngai maũndũ-inĩ mothe. Nĩ Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, nake agĩkiuga atĩrĩ, ta thiĩi mũgatuĩrie harĩa arĩ, nĩgetha ndekanie agĩĩrwo. Mwathani arogocwo. Nũũ ũcio ũragĩrwo? Nĩ Elisha. Twĩ thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 6. Twĩ thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 6. Nũũ ũcio ũragĩrwo? Nĩ Elisha. Agĩkĩheo ũhoro, akĩrwo ũũ atĩrĩrĩ, arĩ o Dothani. Nĩ twanyitanĩra. Tondũ ũcio agĩgĩtwarithia mbarathi kuo, ona ngari cia ita, na mbũtũ nene ya ita, na igĩthiĩ ũtukũ, igĩthiũrũrũkĩria itũũra rĩu. Ugai ameni. Ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩtũmanĩtwo gĩgũthiũrũrũkĩrie. Ndũkanamake nĩ kĩrĩa gĩgũthiũrũrũkĩirie. Ndũkanamake nĩ mbũtũ ĩrĩa ĩgũthiũrũrũkĩirie. Ngai ũndeithie ndikanaguoyohio nĩ mbũtũ ya mũcukani ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie. Ngai ũndeithie ndikanae gwĩtigĩra nĩ tondũ wa gũthiũrũrũkĩrio nĩ ũũru mũingĩ, nĩ tondũ wa gũthiũrũrũkĩrio nĩ thũ nyingĩ. Ngai ndũkanareke ndĩtigĩre nĩ tondũ wa gũthiũrũrũkĩrio nĩ mathĩna maingĩ, nĩ maruo maingĩ. Ngai ndakareke mũthuri ũyũ etigĩre nĩ tondũ wa gũthiũrũrũkĩrio nĩ maũndũ maingĩ ũrarigwo matariĩ atĩa. Ngai ndũkareke mũtumia ũyũ etigĩre, aya metanĩtio nawe na aya marĩa kĩgongona gĩkĩ, ndũkanareke metigĩre gũthiũrũrũkĩrio nĩ mĩario mĩingĩ, nĩ ũũru mũingĩ. Ndũkanareke twĩtigĩre twĩ ta kĩgongona nĩ gũthiũrũrũkĩrio nĩ maũru maingĩ na maũndũ maingĩ. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ tũhoyaga tondũ nĩ ũtũiguaga, na twaragia nawe Ngai tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Ndũkanareke twĩtigĩre thũ iria itũthiũrũrũkĩirie, ũũru ũrĩa ũtũthiũrũrũkĩirie,
tondu ona thũ nĩ andũ na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, moritũ marĩa mandigicĩirie na marĩa marigicĩirie andũ aku, ndũkanareke tũmetigĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩ thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 6, na ndĩ thĩinĩ wa raini ya 14. Tondũ ũcio agĩgĩtwarithia mbarathi kuo, ona ngari cia ita na mbũtũ nene ya ita, na igĩthiĩ ũtukũ, igĩthiũrũrũkĩria itũũra rĩu. Ndĩrona Jane akiuga hatiratwarana, nĩ wega gũtwarana. Twĩ thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 6. Ndiramenya nĩ ha tũrĩ, no nĩ wega tũthome wega tũtikae kũhĩngĩcithania. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio agĩgĩtwarithia mbarathi kuo, ona ngari cia ita na mbũtũ nene ya ita, na igĩthiĩ ũtukũ, igĩthiũrũrũkĩria itũũra rĩu. Mwathani arogocwo. Twambĩrĩria harĩa raini ya 18, nake agĩkiuga atĩrĩ, ta thiĩi mũgatuĩrie harĩa arĩ, nĩgetha ndekanie agĩĩrwo. Agĩkĩheo ũhoro, akĩĩrwo ũũ atĩrĩrĩ, arĩ o Dothani. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki, 2 Kings chapter 6. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ wega tũtwarane hamwe na ndũgakĩmake. Mwathani arogocwo, ndũkaigue wĩna thĩna. Kũhĩtio na tuga nĩ kwa njamba, ũguo ndũkamake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndũkamake nĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa ũgũthiũrũrũkĩirie mũciĩ gwaku. Ndũkamake nĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa ũgũthiũrũrũkĩirie wabici gwaku. Ndũkamakio nĩ maũndũ mothe marĩa makũrigicĩirie, marĩa ũrona me maritũ. Ũrakoma ũguo ũkaigua ta ũtangĩhota kwĩhumbũria ũrũthĩrĩrie. Ũraingĩra ũguo nyũmba ũkarigwo kwambĩrĩria rũgũrũ kana itherero. Ũraingĩra ũguo wabici kana biacara-inĩ yaku ũkarigwo ũkwambĩrĩria kũ. Menya mbũtũ ya mũcukani ĩ wĩra-inĩ, na nĩ ĩrenda ĩkwagagie nĩgetha wage kũhingũka maitho ma kĩroho. Nĩ ĩrenda ĩkũnyarire nĩgetha ũthĩnĩke meciria. Nĩ ĩrenda ĩkwagagie nĩgetha ũrwo nĩ hinya wĩra-inĩ wa Ngai. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũrĩa ũkũhingũra maitho ma kĩroho mũthenya wa ũmũthĩ, na ndaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana. Onawe ũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ ahana na ũrĩa hinya wake ũtariĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ thũ ici igĩthiũrũrũkĩria itũũra rĩu, maroho manathiũrũrũkĩria mũciĩ waku, mathĩna manathiũrũrũkĩria mũciĩ waku, maruo manathiũrũrũkĩria mũciĩ waku, mahinya manathiũrũrũkĩria mũciĩ waku. Nĩ ngwenda gũgũtarĩra maũndũ mamwe ma marĩa manathiũrũrũkĩria mũciĩ waku, ũtegũtaũkwo no maigue no manyite. Na wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkũhingũra maitho. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai ũyũ nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtacenjagia. Mwena waku wa ũrĩo wanathiũrũrũkĩrio nĩ maroho ma rũmena. Mwena waku wa mũhuro wanathiũrũrũkĩrio nĩ maroho ma njukũ. Mwena waku wa nathutha wanathiũrũrũkĩrio nĩ mahoya moru marĩa wanaikĩrio nĩgetha ndũkae gũtherema na ndũkae kũhingũka maitho ma kĩroho. Mbũtũ ya mũcukani yanagũthiũrũrũkĩria na mĩnoga. Na ngwĩre mĩnoga ĩmwe tũhũragwo nayo na ĩmwe mũkoragwo mũhũrĩtwo nayo, na nginya roho wa ũgũta ndũkoragwo ũrĩ o ũguo
roho wa ũgũta ũtũmagwo nĩ Saitani nĩwe wĩrehagĩra moko-inĩ maku, nĩwe wĩrehagĩra territory-inĩ ciaku, nĩgetha ũgũtare ũremwo nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai na kũhoya. Hinya wa roho wa Ngai ũronekana, ũhingũke maitho wone maũndũ marĩa makũrigicĩirie ti ma kawaida, no ũmenye wĩ mũhotani, no ũmenye wĩ mwĩtĩkia, no ũmenye wĩna hinya wa Ngai na wĩna ũhoti wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wanaigua ta ũkuithĩtio mĩrigo gũkũ ciande-inĩ, menyerera ndũgakorwo ũkuithĩtio mĩrigo, ũtuĩtwo gatarũ nĩ ngoma, ũtuĩtwo mbarathi nĩ ndaimono, ũtuĩtwo transporter wa gũtransport rũmena kuma mũkĩra ũyũ nginya mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo, tondũ nĩ ũthiũrũrũkĩirio nĩ mbũtũ ya mũcukani. Kwaya gũkorwo ciande-inĩ ciaku icio ũraigua nogereire, nĩwe ũhocithĩtio ruo rwa itũũra rĩaku. Ũguo harĩa ũthiaga no ruo, na tondũ nĩ roho ndũroneka ũkaga gũtaũkwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Menyerera ndũgakorwo mĩnoga ĩyo ũraigua wĩnayo ũkuithĩtio mbũtũ ya mũcukani, nĩwe ũkuĩte roho wa ũragani, nĩwe ũkuĩte roho wa ũninani, nĩwe ũkuĩte maroho mothe moru marĩa manyariraga andũ a Ngai. Watuirwo transporter na ndũmenyaga, nĩwe ũkuaga roho wa rũmena, nĩwe ũkuaga roho wa rũthũũro, nĩwe ũkuaga roho wothe wa mathĩna, mahoya ma andũ arĩa ũru nĩwe ũkuithagio nĩ ndaimono na ndũmenyaga. Ũguo nĩ ũbatiĩ nĩ ũhingũke maitho wĩmenye na wĩtaũkwo, ũmenye nĩkĩ gĩkũrigicĩirie, ũtaũkwo nĩkĩ gĩkũrigicĩirie. To ũkorwo we nĩwe umaga point E ũgathiĩ point B, ũkahũthĩra bando ciaku, ũkahũthĩra ngari yaku kana tigiti waku gũtwara ruo rwa njuku kũrĩa watwara. Nĩwe ũtuĩtwo transporter, nĩwe ũtuĩtwo transporter wa maroho mothe moru marĩa magomithĩtie wĩra wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei tũhingũke maitho ma kĩroho, rekei tũhingũke maitho ma kĩroho, nĩgetha tũtigatuo akui a maroho tũkĩmatwara makanitha-inĩ, tũkĩmatwara TV-inĩ, tũkĩmatwara mĩciĩ-inĩ, tũkĩmatwara kũrĩa kũngĩ. Ngai arotwaũra tũkorwo kĩrĩa twĩkuĩire nĩ mũrũ wa Ngai, tũkorwo kĩrĩa twĩkuĩire nĩ ũtheru wa Ngai, tũkorwo kĩrĩa twĩkuĩire nĩ hinya wa Ngai, tũkorwo kĩrĩa twĩkuĩire nĩ ũhoti mũnene. No ndigakorwo nguĩte mwarĩ wa ithe witũ kana mũrũ wa ithe witũ ngĩtwara ndeto ciake mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo. Niĩ hakwa nĩ ndarega gũtuĩka transporter wa rũthũũro na rũmena. Mwathani arogocwo. Wanathiũrũrũkĩrio nĩ mbũtũ cia mũcukani, ũkaga gũtaũkwo, ũkahũthĩkaga na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. No nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ twĩrirĩirie Ngai ũyũ mũno na twendete Ngai ũyũ mũno, tũhingũke maitho ma kĩroho, tũmenye ithuĩ tũbatiĩ gũkua ithandũkũ rĩa ũira, ithandũkũ rĩa ũhotani wa Ngai, tũbatiĩ gũkua maathani 10 ma Ngai, tũbatiĩ gũkua ũhoro ũyũ mwega, no ti ũhoro mũũru ciande-inĩ citũ ũgatũnogagia nginya na twĩ toro. Andũ aingĩ ona makomaga na magĩũkĩra makoria ĩkaitanakoma, kaitanakoma, ndokĩra ndĩ mũnogereru ũguo nĩkĩ, nginya ndĩraigua ngĩturwo nĩ gũkũ ciande, ngaigua ngĩturwo nĩ mũgongo, ngaigua ngĩturwo nĩ kũndũ o guothe, ngaigua niĩ ta ngũcoka toro. Ona ngaigua ndikũhota kũingĩra mahoya macio ma rũcinĩ, ndikũhota kũingĩra mahoya macio ma hwaĩ-inĩ, tondũ tuĩtwo transporter nĩ ngoma, nĩ transport, nĩwe ũramenya kĩrĩa ũkuĩte, nĩwe ũramenya kĩrĩa ũtwarĩte. Menyerera ũrigicĩirio nĩkĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩkĩ gĩgũthiũrũrũkĩirie,
Tondu nĩ umaga haha ũgathiĩ harĩa hangĩ-rĩ, ũkoragwo ũkuĩte thayũ kana ũkoragwo ũkuĩte gĩkeno, ũkoragwo ũkuĩte ũru kana ũkoragwo ũkuĩte ũrũrũ wa kũũraga. Nĩ aigana anyu mana transport ũrũrũ wa kũũraga? Nĩ aigana anyu manakĩria na manatuĩka gatarũ kana mbarathi kana ndigiri ona kana ngari makuĩte ũrũrũ wa kũninana? Nĩ aigana anyu, Bwana asifiwe sana, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, manakua maũndũ ma gũtharia mĩako ĩrĩa yakĩtwo? Nĩ aigana anyu manatuĩka transporter agũtharia nyũmba ya Ngai, agũkua ũru wa kũmomora wĩra wa nyũmba ya Ngai? Nĩ aigana anyu manakuithio mũrigo? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda tũhingũke maitho ma kĩroho, tũhingũke maitho ma na thĩiniĩ ma kĩroho, no ũmenye kĩrĩa ũtitikĩte. Warora ũguo ũkamenya kĩrĩa ũtitikĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩa thĩinĩ wa Athamaki wa Kerĩ 6:15? Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya mũndũ ũcio wa Ngai yarokire gũkĩra rũcinĩ tene, ĩkiuma nja-rĩ, ugai ameni, ĩgĩkĩona mbũtũ ya ita ĩna mbarathi ona ngari cia ita ĩthiũrũrũkĩirie itũũra, ĩkĩona. Kũrĩ muonere ũrĩa onire, kũrĩ muonere ũrĩa wonaga, kũrĩ mũtaũkĩre ũrĩa ũtaũkagwo nĩ maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩkĩona. Mwathani agocwo. Nayo ndungata ĩyo yake ĩkĩmũũria atĩrĩ, woi, tũgũgĩka atĩa mwathi wakwa? Tũgwĩka atĩa mwathi wakwa? Tondũ kĩrĩona ndanakĩona na muonere wa kĩroho. Kĩrĩa akuithio roho wa kũguoyohia. Ndungata. Naigwĩtwo ndungata? Ũguo nĩ ndungata. Akuithio roho wa kũguoyohio, agĩtuĩka transporter wa roho wa guoya harĩ mwathi wake, agĩtuĩka transporter wa kuuga mbu na nĩ mũndũrũme. Transporter wa mbu, we nĩwe ũthiaga kuuga mbu kwene, nĩwe ugagĩra andũ mbu. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arotũteithia. Atĩ na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya mũndũ ũcio wa Ngai yarokire gũkĩra rũcinĩ tene, agĩũkĩra na matorotoro, ĩkiuma nja-rĩ, ĩgĩkĩona mbũtũ ya ita ĩna mbarathi ona ngari cia ita ithiũrũrũkĩirie itũũra. Nayo ndungata ĩyo yake ĩgĩkĩmũũria atĩrĩ, woi, ĩno nĩ mbu yoigwo, woi nĩ mbu. Tũgũgĩka atĩa mwathi wakwa? Tũgwĩka atĩa mwathi wakwa? Akuithio maũndũ merĩ magũkaya ma kuuga mbu wĩra-inĩ wa Ngai. Akuithio mbu na akuithio roho wa guoya. Athiĩra mwathi wake, tarora, tũgwĩka atĩa mwathi wakwa? Tarora ũrĩa tũthiũrũrũkĩirio. Rũrũ nĩ rũthũũro rwa kũnũha wĩra wa Ngai rũtũthiũrũrũkĩirie. Rũrũ nĩ rũmena rwa kũmena wĩra wa Ngai nĩruo rũtũthiũrũrũkĩirie. Aya nĩ arĩa mahotomagia wĩra wa Ngai, nĩ arĩa matendaga wĩra wa Ngai ũrũgame. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Haleluya. Tareke tũigue icokia ihoreru harĩ mũndũ wa Ngai, nĩgetha ũtaũkwo kũrĩa tũgereire. No ũkorwo wĩ ndungata, no nĩwe ũkuaga roho wa mbu kwanyu kanitha-inĩ. Nĩwe ũkuaga roho wa kũguoyohia kĩgongona kĩa Ngai. Nĩwe ũkuaga roho wa kũguoyohia andũ a Ngai. Thiũrũrũkĩirio nĩ andũ maroiga mbu
nĩ andũ maraguoyohania, nĩ andũ maramaka, no Ngai nĩ arenda tũhingũke maitho ma kĩroho kũgerera kiugo gĩake mũthenya wa ũmũthĩ. Tareke tũigue icokia ihoreru rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Elisha acokirie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 17, mũndũ ũyũ ũroiga woi tũgũgĩka atĩa mwathi wakwa. Sorry, teke twambĩrĩrie 16 nĩ 16. Nake agĩcokia atĩrĩ, haleluya, tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo arĩa marĩ mwena witũ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa marĩ mwena wao. Mũndũ ũyũ wa Ngai onaga mbũtũ ya Mwathani, nake ũyũ ndungata yake onaga mbũtũ ya kĩrĩndĩ. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa makũrigicĩirie, ndũkanamakio nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkũrigicĩirie. Atĩ nake agĩcokia atĩrĩ, we ndungata yakwa tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo arĩa marĩ mwena witũ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa marĩ mwena wao. Elisha na thiri cia kĩroho cia kũgĩa na maitho ma kĩroho, arona igũrũ rĩrĩa rĩmũmbakĩte, arona igũrũ rĩrĩa rĩmũthiũrũrũkĩirie, arona ũhoti wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũmũrigicĩirie. Akĩmwĩra ndungata tiga gwĩtigĩra, tiga kũmaka. No nĩwe wahũthĩkĩte ta transport ya gũkinyia guoya na ya kuga mbu. Hingũka maitho, Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Nake agĩcokia atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo arĩa marĩ mwena witũ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa marĩ mwena wao. Nĩkĩ ũretigĩra? Nĩ kĩrĩa gĩkũrigicĩirie? Tiga gwĩtigĩra kĩrĩa gĩkũrigicĩirie. Hingũka maitho ma kĩroho, ũtaũkwo nĩ mũrutĩre wa wĩra wa Ngai witũ, ũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ ekaga, ũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arutaga wĩra. Mwathani ũyũ nĩ mũtheru. Elisha agĩcokia, nĩ anyita riboti icio ciothe, ona mbu ĩyo nĩ amĩiguire, ona ũhoro ũcio areherwo nĩ aũigua na nĩ aũnyita. No nĩ arenda andũ ake kana mũndũ wake ahingũke maitho ma kĩroho, atiga gũtuĩka transport ya thĩna, atiga gũtuĩka transporter wa thĩna, atiga gũtuĩka mũkui wa mbu. Amenye arĩa mamũrigicĩirie ti aingĩ gũkĩra arĩa marigicĩirie kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Haleluya. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga thĩinĩ wa raini ya 17, nake Elisha akĩhoya Ngai akiuga atĩrĩ, Jehova, ndagũthaitha ũmũhingũre maitho. Jehova, ndathaitha ũhingũre andũ aya maitho, ndagũthaitha ũhingũre maitho niĩ, ndagũthaitha ũhingũre maitho nĩ tondũ wa ũhoti waku Ngai. Ndagũthaitha ũhingũre athuri aya maitho, mone arĩa matũrigicĩirie nĩ waingĩ, mone araika Ngai matũrigicĩirie, mone tũrigicĩirio nĩ arũi mbara kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mone tũrigicĩirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, mone tũrigicĩirio nĩ rũirigo rwa thakame theru ya Gatũrũme, mone tũrigicĩirio nĩ mwaki wa Roho Mũtheru. Hingũra andũ aya maitho, mone arĩa marigicĩirie kĩgongona nĩa, mone arĩa marigicĩirie wĩra wa Ngai nĩa. Hingũra andũ aya maitho ma kĩroho, na ũkĩmahingũra maitho ma kĩroho mone nginya maũndũ mao marĩa matũraga mamohete. Wĩmenye na wĩtaũkwo, wagaga kũhingũka maitho nĩ mbu ici wĩyugithagia, nĩ guoya ũyũ wĩkuagĩra, nĩ gũtuĩka transporter wa njukũ, nĩ gũtuĩka transporter wa rũmena. Ndũngĩhingũka maitho. Roho wa guoya nĩguo wagirĩtie ndungata ĩno ya Ngai ĩhingũke maitho, ndungata ĩno ya Elisha. No rĩrĩa mũgambo waririo nĩ ndungata ya Ngai Elisha,
riria Elisha amwirire tiga gwitigira aria maturigiceirie ni waingi. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ati nake Elisha akihoya Ngai akiuga atiri, Jehova ndaguthaitha umuhingure maitho. Ngai ndaguthaitha uhingure maitho. Ndaguthaitha uhingure athuri aya maitho. Ndaguthaitha uhingure atumia aya maitho, mone na muonere wa kiroho. Muriithi uri uhoti, ndaguthaitha uhingure atumia aya maitho, uhingure athuri aya maitho, uhingure iritu aya maitho, anake na iritu na ciana nyinyi mahingure maitho. Ati nake Elisha akihoya Ngai akiuga atiri, ndaguthaitha umuhingure maitho niguo one. Nake Jehova akihingura maitho ma mwanake ucio. Ngai ni etikirire ni tondu wa anointing ya Elisha mwanake uyu kuhingurwo maitho. Mwanake uyu akihinguka maitho na njira nene muno tondu ihoya ni rierugamirio ni Elisha. Ni tukurugamia ihoya muthenya wa umuthi tunyitaniire nie nawe, muthuri mutumia, mwanake muiritu na mwana munyinyi. Tuge ihoya ria guthaitha Ngai etikire gutuigua na etikire gutuhingura maitho. Tumenye uhotani ni wa Ngai witu na tumenye aria maturigiceirie ni aingi na aria maria mwena witu ni aingi a wira uyu wa Mwathani. Ngai witu ni mwihokeku. Wi mwanake ni ukuhinguka maitho through ihoya riri. Wi muiritu ni ukuhinguka maitho. Wi mutumia ni ukuhinguka maitho through mahoya maya. Ngai witu ni mwihokeku. Jehova akiigua ihoya ria Elisha. Jehova akiigua ihoya ria munabii. Jehova akiigua ihoya ria mundu wake wahoyaga na akaheo, waringaringaga murango na akahingurirwo. Akira Ngai, hingura mundu uyu maitho, hingura mwanake uyu maitho, nigetha one aria mari mwena witu ni waingi. Ngai uyu arotuteithia na arotuhotanira muno, na Ngai uyu arotuhingura maitho ario na aria ithe witu kuma kigongona-ini, kuma kiugo-ini kia Ngai. Ngai arotuhingura maitho. Mwathani arogocwo. Ati nake Jehova agikihingura maitho ma mwanake ucio, akiona wega. Haleluya. Hutia riake ri Ngai wakwa, ndigekuona marundurundu, nigetha nyone wega Baba. Mwathani arogocwo. Akiona wega. Onawe ta ikara thi witikire uhingurwo maitho ni Ngai wone wega. Ngai tuhingure maitho ma kiroho, tuone turigiceirio ni iguru rieru, tuone turigiceirio ni araika Ngai, tuone turigiceirio ni security ya matu-ini. Tuhingure maitho tuone turigiceirio ni dhahabu na fedha, turigiceirio ni utonga munene. Ngai tuhingure maitho ma kiroho. Maitho ma kiroho mangitumumana niho kuithagio mirigo miritu, niho kuithagio thina, niho kuithagio ruo. Ugatwaraga ruo mwena wa ruguru, ugatwaraga thina mwena wa rugongo, mwena wa muhuro ugatwaraga mbu, mwena wa nathutha ugatwaraga kuguoyohania. Mwathani arogocwo. Ehererio iroho wa guoya, ehererio iroho wa kwaga kuona wega, uhinguke maitho wega, wone uria Ngai arenda, na wone uria Ngai akubangire, na wone uria Ngai arenda nawe. Nake Jehova gikihingura maitho ma mwanake ucio, mandiko maroiga akiona wega. Etikira kuona wega. Uhinguritwo maitho ni Jehova, uhinguritwo maitho ni ithe wa muoyo. Na ti theru kirima-ini giothe gwakorirwo kuiyurite mbarathi ona ngari cia mwaki irigiceirie Elisha. Bwana asifiwe sana. Mwanake onaga andu mena matimu, no ahinguka maitho. Haleluya.
akiona kĩrĩma gĩothe nĩ gwakorwo gũthiũrũrũkĩirio nĩ mbarathi ona ngari cia mwaki irigicĩirie Elisha, ũguo ndangĩhutĩka. Wĩ harĩa ũrĩ hingũka maitho ma kĩroho, menya ndũgũkinyĩrĩka. Ndũgũkinyĩrĩka nĩ maruo marĩa marĩ kuo, ndũgũkinyĩrĩka nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩ kuo, ndũgũkinyĩrĩka nĩ mbara iria irĩ kuo, ndũgũkinyĩrĩka nĩ ũndũ ona ũrĩkũ mũndũ wa Ngai, ndũgũkinyĩrĩka nĩ thĩna ona ũrĩkũ. Hingũka maitho wone kiugo kĩrĩa gĩtũtongoretie, nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Rekei tũhingũke maitho maitũ ma kĩroho, rekei tũhingũke muonere witũ wa kĩroho, tũgĩe na muonere wa kĩroho, tũgĩe na mũtaũkĩre wa kĩroho, na tũmenye atĩ Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai, na tũrũagĩrĩra na agatũrigicĩria na mbũtũ yake, nĩgetha atũgitĩre, nĩgetha ona kĩoma kĩa ritho gitũ gĩtikahutio, ona njuĩrĩ itũ ndĩkahutio, nĩ tondũ wa ũhoti na ũnene wa Ngai. Ngai arũetĩkĩra gũtũhingũra maitho, tũgũtaũkwo na tũkũmenye wega, tũmenye ũrĩa ũrũagĩrĩra andũ aku, ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku, na ũrĩa wĩkagĩra andũ arĩa wendete. Ngai nĩ thengio. Hingũra andũ aya maitho ma kĩroho, nĩgetha mone haraihu. Hingũra andũ aya maitho ma kĩroho, nĩgetha andũ aya mataũkwo nĩ hinya waku Ngai. Hingũra andũ aya maitho ma kĩroho, nĩgetha andũ aya magwĩtigĩre na makũmenya mũno makĩria. Rekei tũtige gwĩtigĩra matimũnango, rekei tũtige gwĩtigĩra mĩario, rekei tũtige gwĩtigĩra kũmenwo kana gũthũrwo. Rekei twĩtigĩre ũhoti wa Ngai, ũrĩa ũtũmaga mbarathi ciake, ũrĩa ũtũmaga ita rĩake rĩtũrigicĩrie mũthenya na ũtukũ. Itu rĩa wega wa Ngai rĩrotũthiũrũrũkĩria, hinya wa wega wa Ngai ũrotũthiũrũrũkĩria, wĩhokeku wa Ngai witũ ũrotũthiũrũrũkĩria, ũtugi wa Ngai witũ ũrotũthiũrũrũkĩria. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, tondũ nĩ watũhingũra maitho. Maitho maitũ ma kĩroho nĩ mona, maitho maitũ nĩ merorera na mona arĩa matũrigicĩirie nĩ waingĩ. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Elisha ndathinĩkanirie mwanake ũyũ, ona akorwo nĩwe watuĩtwo transport ya thĩna, nĩwe watuĩtwo transport ya kũguoyohia, nĩwe watuĩtwo mugibu, nĩ tondũ wa kuona andũ no ndonete igũrũ rĩa rĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana, Ngai arotũhingũra maitho ma kĩroho, Ngai ũrohingũra maitho ma kĩroho nĩgetha ngũtaũkwo. Ngai ũrohe ũhoti wa kuona ũrĩa hinya waku ũtariĩ. Ngai tũma ndaũkwo nĩ ũhoti waku, tũma hingũke maitho ma kĩroho Mwathani, nĩgetha hinya waku wonekane. Tũma hingũke maitho ma kĩroho Mũrĩithi ũrĩ tha, nĩgetha ndaũkwo nĩ arĩa mandigicĩirie. Ngai wĩ Ngai, we watũmire mwanake ũyũ ahingũke maitho kũgerera ihoya rĩa Elisha. Ndakũhoya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩkwĩra wĩtĩkĩre tu gũtũhingũra maitho, nĩgetha tuone ũrĩa twendete, nĩgetha tuone ũgitĩri ũrĩa tũgitĩrĩte naguo. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũngitĩra na ũgitĩri wa matu-inĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũhingũra maitho, na ngataũkwo na ngamenya we wĩ Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio Mũrĩithi ũrĩ hinya, Mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndagũtũhũgĩria mũno we mũhingũrani wa maitho. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũiguaga ihoya, we ũthikagĩrĩria mathaithana maitũ, Mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia na nĩ ndakũgoca, na nĩ ndagũtũgĩria mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ndakwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Elisha ndamakirio nĩ mbũtũ ya kĩrĩndĩ, akenagio nĩ mbũtũ ĩrĩa mũrigicĩirie ya matu-inĩ. Elisha ndamakirio nĩ mbũtũ ĩrĩa yonekaga ĩnyitĩte matimũnango, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, tondũ mbũtũ ĩrĩa yamũrigicĩirie ya kĩroho nĩyo yamũkenagia, na nĩ amenyaga ũhotani wĩ moko-inĩ make.
mboto iria iturigicĩirie cia kĩroho cia wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai nĩcio igũtũkenia kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhingũre maitho ma kĩroho Mwathani, nĩgetha tũtige gũthikĩrĩria mbu ĩrĩa ĩroigwo, tũtige gũthikĩrĩria roho wa kũguoyana ũrĩa ũrekereirio, tondũ roho ũcio nĩ woimire thĩinĩ wa mwanake ũyũ mahinda marĩa ahingũrirwo maitho nĩ Elisha na rĩrĩa ahoeirwo. Ngai we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩndakwĩnyihĩria mũno rũciinĩ rũrũ Mwathani mwega, nĩndakwĩnyihĩria mũno rũciinĩ rũrũ Ngai wa igũrũ. Nĩndakũhoya Mwathani, nĩndakwĩrirĩria mũno, nĩndakenio nĩ kiugo gĩaku atĩ nĩ ũkũigua ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtũhingũre maitho ma kĩroho, tuone arĩa matũrigicĩirie nĩ waingĩ, tuone arĩa matatũrũĩrĩra nĩ waingĩ, tuone arĩa maratwarĩrĩria nĩ waingĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩndagũtĩĩa, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, nĩ tondũ wa ũnene waku Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, we nĩwe Ngai mũtũũra muoyo, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũtikũgoca Ngai ingĩ cia thĩ ona ciatũthiũrũrũkĩria, tũtikũhoya Ngai cia mĩhianano ona ciatwĩta na motonga, tũtikũhoya Ngai cia mbari iria itũthiũrũrũkĩirie ona ciatuonia morirũ. We nĩwe tũkwambararia mũrĩithi ũrĩ ũhoti, we nĩwe tũkũgoca mwene thayũ, we nĩwe tũkũgoca mwene gĩkeno. Nĩ Ngai cia maũndũ maingĩ itũrigicĩirie, no ndakũhoya tũhingũre maitho ma kĩroho, tũtaũkwo nĩ hinya na ũnene waku. Ngai ici itũrigicĩirie mwena wa mũhuro, Ngai ici itũrigicĩirie mwena wa rũgongo, Ngai ici itũrigicĩirie mwena na mwena, gũtiramakania kĩrĩa ikuĩte ona kĩrĩa inyitĩte na moko macio. Tatĩ nĩ watũhingũra maitho ma kĩroho, twataũkwo nĩ Ngai ũrĩa we, twataũkwo nĩ ũhoti wa Ngai ũrĩa we, twataũkwo nĩ hinya wa Ngai ũrĩa we, twataũkwo nĩ kiugo gĩaku Mwathani, atĩ kĩrĩa gĩtũrigicĩirie nĩkĩo gĩa gũtũũra. Arĩa matũrigicĩirie nĩ waingĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ thengiũ we wahoirwo nĩ Elisha, no kĩcokia ihoya, mwanake ũyũ akĩhingũka maitho agĩgũtaũkwo wega. Ona ithuĩ rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩwe twahoya, nĩwe twambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩwe twanenehia mũno mũrĩithi mwega, nĩwe twenyihĩria mũno. Tũma tũhingũke maitho, tuone ũrĩa ũtariĩ, tuone ũnene waku, tuone ũhoti waku, tuone wĩhokeku waku. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mũnene. Ũhoti wothe nĩ waku na hinya wothe nĩ waku, no ũgitĩri wothe nĩ waku, ũtonga wothe nĩ waku na nĩ wa gĩkeno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhingũra maitho ma kĩroho, nĩ ũgũtũhotanĩra na nĩ ũtũhotanĩire, nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Eheria roho wa guoya thĩinĩ witũ ona twaguoyohio, eheria roho wa mbu thĩinĩ witũ ona twaigĩrwo mbu. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tweiga moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tweiga moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũgĩria, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwĩnyihĩria, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkuga nĩ mũtheru, we nĩwe Ngai ũrĩa ũrathimanaga, nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũrathima kĩrathimo gĩa gĩkeno, nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũrathima kĩrathimo gĩa thayũ, nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũgitĩra na ũgitĩri mũnene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo we Ngai ũgitagĩra. Nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengio nĩ gũtũmenyerera, nĩ thengio we Ngai ũhithaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũhithaga andũ aku no kamenda, ona marigicĩirio nĩ mbũtũ ya ũrĩa mũũru. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, we Ngai wakwa Mwathani wakwa. Tweiga moko-inĩ maku rũciinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra nĩ twahingũka maitho. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tũkuona arĩa matũrigicĩirie nĩ waingĩ,
nitwaregana na roho wa gutuo transporter ni mucukani gutwaraga mbu gukinyagia roho wa kuguoyohania thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge o haria mundu ari. Amen, amen, amen. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari, uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Nyita mamwana mikana, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesu gatatũ, nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra arĩrĩ
kũriũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Hallelujah. Mwathani amũrathime. Tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, na tũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai witũ, Ngai mũnene, na tũgetĩkĩrio nĩ hinya wa Ũtatũ Mũtheru gũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, na Roho wa Ngai agatũtaũrĩra na agatũthomithia na agatũbundithia. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ rĩrogocwo na rĩroneneha mũno. Ngai nĩ ahingũre maitho ma kĩroho, Ngai nĩ akũhingũre maitho ma kĩroho, Ngai nĩ akũhingũre maitho ma kĩroho, wone ũrĩa Ngai akwendete. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ 6, na niho tũrathoma, niho tũingĩrĩte mahoya-inĩ naho, na rĩu rĩ twĩ thĩinĩ wa laini ya 17. Laini ya 17, 2 Kings chapter 6 verse 17. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩroiga atĩrĩrĩ, nake Elisha akĩhoya Ngai akiuga atĩrĩ, Jehova ndagũthaitha ũmũhingũre maitho nĩguo one. Nake Jehova akĩhingũra maitho ma mwanake ũcio akĩona wega. Na ti-itherũ kĩrĩma-inĩ gĩothe gwakorirwo kũiyũrĩte mbarathi ona ngari cia mwaki irigicĩirie Elisha. Mwathani arogocwo. Irigicĩirie Elisha. Elisha. Bwana asifiwe sana. We nĩwe Ngai athurĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Na we nĩwe Elisha wa mũthenya wa ũmũthĩ. We, tiga kwĩira. Ta wĩrore. Ta wĩĩte Elisha. Ona rĩmwe nĩ gũkĩĩta Elisha rĩ, ndũkĩĩte ndungata ya Ngai. Ita rĩrĩ rĩothe nĩ niĩ rĩrigicĩirie. Nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai ahete wa kiugo gĩake. Ndungata ya Ngai. Ta wĩrore. Ta rora hau kĩanda, hau ũrĩ, hau. Wĩ mũrigicĩrie. Ta rora hau ũrarutĩra wĩra. Wĩ mũrangĩre. Bata nĩ ũhingũke maitho ma kĩroho. Ta rora hau ũkomete. Ngai witũ nĩ akũrangĩire. Ita rĩa Jehova nĩ inene. Ta rora indo icio ũraruta nacio wĩra. Itingĩgũthũkĩra na itingĩgũtemenga tondũ wĩ mũrigicĩrie. Hallelujah. Bata nĩ ũhingũke maitho. Wone ũhoti wa Ngai hau ũrĩ. Wone hinya wa Ngai hau ũrĩ. Wone wĩhokeku wa Ngai hau ũrĩ. Bata nĩ Ngai witũ akũhingũre maitho. Wone riri wa Ngai hau ũrĩ. Wone kĩrathimo kĩa Ngai hau ũrĩ. Tondũ nĩ ũrigicĩirio nĩ mbũtũ ya matu-inĩ.
nĩ riri wa matu-inĩ. Thengiũ Ngai. Atĩ nake Elisha akĩhoya Ngai akiuga atĩrĩ, Jehova ndagũthaitha tu ũmũhingũre maitho nĩguo one. Nake Jehova agĩkĩhingũra maitho ma mwanake ũcio akĩona wega. Na ti itherũ kĩrĩma-inĩ gĩothe gwakorirwo kũiyũrĩte mbarathi ona ngari cia mwaki. Haha ũnyite mũno, ngari cia mwaki irigicĩirie Elisha. Ngari cia mwaki. Haleluya. Gũtirĩ ũhoro ũngenagia ta wa Elisha na Elijah. Nĩ ndĩciragia ũhoro wa andũ aya erĩ a Ngai, ona ngatheka ndĩ nyiki. Kwĩ hĩndĩ ndecirĩtie ũhoro wa Elisha, ngĩigua ngĩoya ũyũ ũguo nĩ gũkena. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ingiraga ũguo ngeciria ũhoro wa ndungata ici cia Ngai cia tene, ngarikĩra mũno ngathiĩ kũraihu mũno. Na kwĩ hĩndĩ ngiraga ũguo ngagwĩciria ngĩmũhoera arĩ othe makoo list-inĩ ya ũtungata ũyũ. Ngaigua ngĩkenio mũno nĩ hinya wa Ngai. Ngaigua ngĩkenio mũno nĩ ũhoti wa Ngai. Na ngaigua kwĩnyihĩria Ngai mũno na kũmwambararia. Tarĩ tũkĩambĩrĩria ibuku rĩa Danieli ngĩhoera arĩa twarĩ nao, Ngai akĩnjĩra nĩwona ũyũ nĩ agathiĩ, nĩ agagũtiga. Ngĩkĩra Ngai nĩ thengiũ, nĩ njohorete andũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũyũ ndarĩ ũndũ angĩkũhitha ndundu. Ngari cia mwaki iria cianandigicĩria, Ngai ndarĩ ahitha ndundu. Ngari cia ũhotani iria cianandigicĩria, Ngai ndarĩ ahitha ndundu. Nawe ngari cia mwaki iria cianakũrigicĩria, Ngai ndarĩ kũhithaga ndundu. Mwathani arogocwo. Ũrĩbangagĩrwo ũndũ mũũru wĩra-inĩ, Ngai agakũhingũra maitho, agakũhe maitho ma kĩroho, magatuĩkania nginya rumu ĩrĩa ikarĩtwo ũgĩcirĩrwo. Mwathani arogocwo. Ũikarĩte hau ũikaraga ũgĩtungata kana ũkĩhoya Ngai, kana ũkĩruta wĩra waku, ũgatwarwo kwa mũnene, ũgathitangwo, Ngai agakuonia, nginya mũnene akĩhingũra mũrango, agathikĩrĩria ndeto cia njukũ iria twarĩrwo ciaku. No agĩũka gũkũ face agakora ngari cia mwaki ikũrigicĩirie, ngari cia ũhotani ikũrigicĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngari ici cia mwaki na itukanĩte ciothe, nginya cia thima moto na cia brigade na cia ũrangĩri, nĩgetha kũngĩhĩtio cinwo mwaki ũgoka ũhorio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndundu cigana ciana ikarwo igũrũ rĩaku, no kerwo nĩ wĩtĩaga, ũkerwo rĩngĩ wĩ mũritu, ũkerwo rĩngĩ ndwĩyũĩ, ũkerwo ndwĩmenyaga, na roho wa Ngai agakũhingũra maitho ma kĩroho, ũkona mĩario ĩyo nĩ yang'ania, mĩario ĩyo nĩ yang'ania, mĩario ĩyo nĩ yang'ania. Bwana asifiwe sana. Ũkahingũka maitho, ũkamenya. No warora ũkamenya kĩrĩa arĩa makũrigicĩirie nĩ waingĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ kĩrĩma-inĩ gĩothe gwakorirwo kũiyũrĩte mbarathi na ngari cia mwaki. Kĩrĩma-inĩ gĩothe hatirĩ handũ hatarĩ mbarathi, nginya kũrĩa kũinamu, nginya kũrĩa gũikũrũkĩrĩru, nginya kũrĩa kĩrĩma igũrũ gacũmbĩrĩ, kũiyũrĩte mbarathi. Ngari kũndũ itakinyaga nĩ ciakinyaga, nĩgetha irigicĩrie mũndũ ũyũ wa Ngai. Tondũ na kũu kwambatu na kũinamu no kwa Ngai. Ngai angĩenda kwambatia ngari ya ũgitĩri kĩrĩma igũrũ kĩa mahuti Kenya nĩ ekũmĩambatia, nĩ tondũ wa mũndũ wake ũthire kũhoya kuo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Atĩ kĩrĩma-inĩ gĩothe gwakorirwo kũiyũrĩte mbarathi na ngari cia mwaki irigicĩirie Elisha. Nginya imwe ciarĩ kũrĩa ngurumo-inĩ, irĩma-inĩ, ngari nyingĩ. Ndĩrenda ũcione na maitho ma kĩroho na irigicĩirie mũndũ wa Ngai. Ngai ũrotũkinyia level-inĩ ya ũtungata wa wega mũtheri. Nĩ ndĩraroraga level cia ũtungata. Ndĩrona nĩ harĩ level ngũbatario nĩ Ngai anginyie. Level ya ũtungata ya o wega mũtheri. Mwathani arogocwo. No ndĩrirĩrio nawe tũkinyio hamwe nawe. Level o ya o wega mũtheri. Nĩgetha wetana ũkaiguo. Wokĩrũrwo igũrũ rĩkambũrũrũka. Torĩa igũrũ rĩa confirmire rĩkiuga Danieli nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Mwathani aronjiguĩrĩra tha. Mwathani arokũiguĩrĩra tha. We mũthuri ũyũ. We mũtumia, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Ngai arokũiguĩrĩra tha na arokũhotanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arokũrathima kĩrathimo kĩna gĩkeno. Ngai arotuĩka wa kũndathima kĩrathimo kĩna gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai andathime kĩrathimo kĩna gĩkeno. Ũhoti wa Ngai witũ ũrwonekana. Hinya wa Ngai witũ ũrwonekana. Igũrũ rĩaku. Hallelujah. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa raini ya 18. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mbũtũ ĩyo yaikũrũkire ĩgĩthiĩ harĩ we-rĩ, Elisha akĩhoya Jehova akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha ũhũre andũ aya na ũtumumu. Nake agĩkĩmahũra na ũtumumu o ta ũrĩa uge wa Elisha watariĩ. Nake Elisha akĩmera atĩrĩ, ĩno tiyo njĩra, ona itũũra ti rĩrĩ, nũmĩrĩrai na nĩngũmũtwara kwĩ mũndũ ũrĩa mũgũcaria. Nake agĩkĩmatongoria akĩmatwara Samaria. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa makinyire Samaria, Elisha akiuga atĩrĩ, Jehova, hingũra andũ aya maitho nĩgetha mone. Nake Jehova agĩkĩmahingũra maitho makĩona, na atĩrĩrĩ, magĩkorwo marĩ o Samaria gatagatĩ. Nake mũthamaki wa Isiraeli amona, akĩũria Elisha atĩrĩ, babaĩ, ndĩmahũre? Nĩ wega ndĩmahũre. Nake agĩcokia atĩrĩ, ndũkamahũre andũ arĩa ndũkũmahũra andũ arĩa ũkoragwo ũrĩkĩtie gũtaha na rũhiũ rwaku rwa njora, ona ũta waku-rĩ, kaĩ ũgĩcokaga kũmahũra? Nĩ maigĩrwo irio na maĩ nĩguo marĩe na manyue, nao macoke mainũke kwĩ mwathi wao. Nake mũthamaki ũcio agĩkĩmathondekithĩria irio nyingĩ, nao marĩkia kũrĩa na kũnyua, akĩmarekia methiĩre, magĩcoka he mũthamaki wao. Nacio mbũtũ cia ita cia Suriata itiacokire gũthiĩ bũrũri wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Mbũtũ ĩrĩa yothe ĩkũrigicĩirie nĩ tiga gũkũmakia. Tiga kũmaka. Ngari ona ciambatĩrĩra irima-inĩ tiga kũmaka. Ngai nĩ arekagĩrĩria mbũtũ icio nĩgetha hinya wake wonekane. Nĩgetha ũhoti wa Ngai witũ wonekane. Mbũtũ no yoneke ĩ nene na ĩna hinya na indo cia mbara ciĩna ũhoti, no ũhoti wa kiugo kĩa mũndũ wa Ngai no kĩmwe. No kiugo kĩmwe. No ũhoti wa kiugo kĩmwe kĩa mũndũ wa Ngai ũrabatarania. Wĩtĩkio, kũhingũka maitho. Ona thigari 500 na ibarũ nene
ona ciambatĩrĩire kũrĩa irĩma-inĩ. Ona ici no cia Ngai witũ, ona ici no cio ũhoti mũnene, ona ici no ngũ control thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ Elisha ti mũragani, Elisha ti mũninani. Ona rĩrĩa oririo kana andũ acio mahũrwo, oigire ndũngĩhũra ita rĩrĩa ũcokanĩrĩirie, nĩ icokie ihoreru. Ngai nĩ ndagũtĩĩa. Mbũtũ ĩno yarĩ nene, no kiugo kĩa Elisha nĩ atĩ ti gũkũ mũgũkaga kũrangĩra, ti gũkũ mũgũkaga kũnyitana, ti gũkũ mũgũtũmĩtwo. Nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ kiugo gĩkĩ, nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ ũhoti waku. Ũũru wa mĩrimũ ti gũkũ ũgũkaga, roho wa mathĩna ti gũkũ ũgũkaga, ti gũkũ gwathĩrĩirio. Roho wa maruo gũkũ ti kuo mũgũkaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Mĩrimũ yothe ti gũkũ ĩgũkaga, mathĩna maya Mwathani ti gũkũ megũkaga. Hinya wa Ngai witũ reke wonekane. Twahũndũra ũũru wothe na kũrĩa umĩte, twahũndũra mĩario yothe mĩũru na kũrĩa yumĩte, no tũtikũgera ngero. Kĩrĩa tũgwĩka no gwĩtĩkia Ngai na kũhingũrwo maitho ma kĩroho, tuone na tũmenye na tũtaũkwo ũhoti wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ. Kĩrĩma-inĩ nĩ kũrigicĩirio nĩ thũ, matũũra-inĩ nĩ kũrigicĩirio nĩ thũ, no ti kũrĩ ithuĩ maroka, ona ti kũrĩ ithuĩ marakinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, ndakwambararia mũno Ngai wakwa, ndakwambararia mũno Ngai wakwa. Thĩna ũrĩa ũndigicĩirie ti gũkũ ũgũkaga, ruo rũrĩa rũndigicĩirie ti gũkũ rũgũkaga, ũũru ũrĩa wothe ũndigicĩirie ti gũkũ mũgũkaga. Thengiũ Ngai. Tweiga moko-inĩ maku, menyete we wĩ Ngai, menyete we nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũhotanĩre tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ita rĩrĩ rĩa mũcukani ti gũkũ rĩgũkaga, ita rĩrĩ rĩa ũrĩa mũũru ti gũkũ rĩgũkaga. Ngai tũhonokie no tũthare, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
gwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ, mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata. Na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega, no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno tũciora maitigatũona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno tũciora itigatuona rĩngĩ tene na tene. Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ nĩ tũthiĩte wega ũhoro-inĩ wa gũthaitha Ngai atũhingũre maitho tuone na muonere wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Tareke tuone thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 42 laini ya 16. Isaia 42 verse 16. Na ngwĩciria nĩ twakinya hau. Isaya number 42 verse 16. Kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya kĩroiga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti, kiugo kĩa Ngai ũrĩa nyendete. Nao atumumu ndĩmagerie njĩra ĩrĩa matoĩ. Haya, ona ndĩmatongorerie tũcĩra tũrĩa matahũthĩire kũgera. Ugai amen. Nayo nduma ĩrĩa ĩmatumanĩire ndĩmĩgarũre ĩtuĩke ũtheri o kũu mbere yao, na ndĩmarũngarĩrie kũndũ kũrĩa kuogomu. Maũndũ macio nĩmo ngameka na nditigithĩrie. Bwana asifiwe sana. Atĩ nao atumumu ndĩmagerie njĩra ĩrĩa matoĩ, ona ndĩmatongorerie tũcĩra tũrĩa matahũthĩire kũgera. Nayo nduma ĩrĩa ĩmatumanĩire ndĩmĩgarũre ĩtuĩke ũtheri o kũu mbere yao, na ndĩmarũngarĩrie kũndũ kũrĩa kuogomu. Maũndũ macio nĩmo ngameka na nditigithĩrie. Rekei twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ Ngai nĩ egũtũrũngarĩria kũndũ kũrĩa kuogomu.
Ngai nũngariria kũndũ kũrĩa kuogomu. Ngai rũngariria mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi kũndũ kũrĩa kuogomu. Ngai tũrũngaririe kũndũ kũrĩa kuogomu. Ngai nĩakũrũngaririe kũndũ kũrĩa kuogomu wĩra-inĩ ũcio waku. Ngai nĩakũrũngaririe kũndũ kũrĩa kuogomu ũtungata-inĩ ũyũ witũ na ũtungata-inĩ ũcio waku. Mwathani arogocwo. Ngai tũiguĩrĩre tha, kiugo nĩ gĩkĩ, ũtũrũngaririe kũndũ kũrĩa kuogomu, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ngai tũrũngaririe kũndũ kũrĩa kuogomu. Ngai ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, we nowe ũngĩhota kũnũngariria kũndũ kũrĩa kuogomu. We nowe ũngĩhota kũrũngaria wĩra ũyũ kũndũ kũrĩa kuogomu. We nowe ũngĩhota kũrũngĩrĩria mũtũrĩre wakwa kũndũ kũrĩa kuogomu. Niwe ũngĩhota kũrũngaria mũtũrĩre wa andũ aya kũndũ kũrĩa kuogomu. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kũndũ kũrĩa kuogomete kwao marũngarĩrie Ngai. Mũtumia wĩ haha ũrakũhoya, mũthuri wĩ haha ũrakũhoya, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi tũnyitanĩire marũngarĩrie kũndũ kũrĩa kuogomu, tondũ wĩtagwo Ngai. Kũrĩa kuogometio nĩ waganu, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Kũrĩa kuogometio nĩ meciria mathũku, tũrekere tu Ngai. Kũrĩa ũrakarĩtio nĩ ithuĩ, tũkogomia wĩra waku Ngai, ũkarakario nĩ ithuĩ na ũkairio ngoro nĩ ithuĩ, tũrekere Mwathani. Kũndũ kũrĩa tuogometie, kũndũ kũrĩa tũthũkĩtie Ngai tũrekere. Nĩ kũrĩ biacara ya mũndũ wĩ haha yogomete, Ngai mũrũngarĩrie biacara yake. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha mũciĩ wake wogomete, Ngai mũrũngarĩrie mũciĩ wake. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha ũtungata wake wogomete, Ngai rũngarĩrie andũ aku ũtungata waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ ao maũndũ mao mogomete, Jehova marũngarĩrie mo, marũngarĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai. Rũngarĩria athuri aya maũndũ mao, rũngarĩria atumia aya maũndũ mao, rũngarĩria anake na airĩtu maũndũ mao, rũngarĩria ciana nyinyi maũndũ mao. Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtũũraga muoyo, kũndũ kũrĩa kuogomu tũrũngarĩrie tu. Igua tha, ũtũrũngarĩrie kũndũ kũrĩa kuogomu, kũrĩa tuogometie na meciria maitũ, tũrũngarĩrie tu, ke hinya waku wonekane. Kũrĩa tuogometie na mĩkĩre itũ ya maũndũ, tũrũngarĩrie tu Ngai. No tũiguĩrĩre tha Mwathani, ũtũrũngarĩrie kũndũ kũrĩa guothe tuogometie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kũrĩa Ngai tũthogothanĩtie, tũrũngarĩrie. Kũrĩa tũharaganĩtie, Ngai tũrũngarĩrie. Nĩ thengio. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio mwene thayũ. Nĩ thengio mwene kũrũngaria kũrĩa tuogometie, tũrũngarĩrie tu Ngai. Kũrĩa kuogomu tũrũngarĩrie tu, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, tũrũngarĩrie tu kũrĩa tũthũkangĩtie. Igua tha, ũririkane wĩra wa moko maku. Rĩũmba rĩrĩ rĩogometie maũndũ maya nĩ wĩra wa moko maku. Ririkana kũgurara kwa mũrũguo,
ũtũrũnganĩrie tu kũrĩa kuogomete. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ririkana thakame rĩrĩa itĩkire mũtharaba igũrũ, ũtũrũnganĩrie tu kũrĩa tuogometie, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ hinya mũnene na nĩ ũtugi mũnene, Jehova, tondũ nĩ watũigua. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, Amen, Amen.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩnjũĩ nĩtũthiĩte wega na nĩngwenda tũrĩkĩrĩrie na ibuku rĩa Danieli 2 raini ya 22 tũgĩcoka kũingĩra ibuku-inĩ rĩa Danieli. Ngwĩciria nĩ mũraririkana harĩa tũkinyĩtie ibuku rĩa Danieli, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegũtũteithia. Twĩ thĩinĩ wa Danieli 7 na nĩtũthomangĩte, ũguo no tũthiĩte wega. No tũtanakinya hau nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ihoya ritũ, nĩtũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 raini ya 22, nĩho ngũrĩkĩrĩria naho ũhoro wa gũthaitha Ngai etĩkĩre gũtũhingũra maitho ma kĩroho. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 2 kwambĩrĩria 22. O mũraini ũcio tu wa 22 ndikwenda tũthome mũno nĩgetha tũingĩre Danieli itũ, oneno no itũ. No ndakiuga ũguo to mwakĩnyita nĩ harĩa tũrutĩtie ũhoro na harĩa tũkinyĩtie. Nĩwe ũguũranagĩria maũndũ maritũ ona marĩa me hitho-inĩ, namo maũndũ marĩa me nduma-inĩ nĩ amoĩ mothe. Nakuo kũrĩa atũire-rĩ gũtũũraga kũrĩ ũtheri hingo ciothe. Kũrĩa Ngai witũ aikaraga gũtũũrĩte kũrĩ ũtheri. Ona gũkũ tondũ Ngai witũ ekuo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church gũtũũrĩte kũrĩ ũtheri. Ona studio gũtũũrĩte kũrĩ ũtheri tondũ Ngai ekuo. Ona niĩ tondũ Ngai atũũrĩte ngoro-inĩ yakwa, meciria-inĩ makwa akoretwo arĩ ũtheri. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Rekei twĩtĩkie Ngai atĩ nĩwe ũguũranagĩria maũndũ maritũ ona marĩa me hitho-inĩ, namo maũndũ marĩa me nduma-inĩ nĩ amoĩ mothe. Ndũrĩ ndũngĩhitha Ngai. Nakuo kũrĩa atũire-rĩ gũtũũraga kũrĩ ũtheri hingo ciothe. Kũrĩa Ngai witũ atũire gũtũire kũrĩ ũtheri. Na Ngai ũyũ nĩwe ũguũranagĩria nginya maũndũ marĩa maroneka ta matangĩmenyeka-rĩ, Ngai ũyũ nĩwe ũguũranagĩria. Rekei twĩhoke Ngai ũyũ atũguũrĩrie maũndũ marĩa maritũ nĩgetha tuone na maitho ma kĩroho. Maũndũ marĩa me hitho-inĩ Ngai atũguũrĩrie. Maũndũ marĩa me hitho-inĩ Ngai atũme tũmamenye. Na maũndũ marĩa me nduma-inĩ Ngai nĩ amoĩ mothe. Nake Ngai kũrĩa atũire-rĩ gũtũũraga kũrĩ ũtheri hingo ciothe. Kũrĩa Ngai witũ atũire gũtũũraga kũrĩ ũtheri hingo ciothe. Haleluya. Ũtheri wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Ũroikara nyũmba-inĩ citũ, ũroikara mawabici-inĩ maitũ na mawĩra-inĩ maitũ, ona kĩgongona-inĩ gitũ. Ũtheri wa Ngai ũrotũũra na ithuĩ mahinda marĩ mothe. Twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ nĩtwahingũka maitho ma kĩroho na nĩtwathoma kiugo, na Ngai amũrathime, na Ngai amũtoranĩrie, na Ngai amwĩke maũndũ mega. Na wĩtĩkĩre gũikara kũrĩa Ngai atũire tondũ gũtũũraga kũrĩ ũtheri. Ĩtĩkĩra gũikara kũrĩa kwĩna kiugo kĩa Ngai tondũ kũrĩ na ũtheri. Ehera kũrĩa kũrĩ na njukũ. Ehera kũrĩa kũrĩ na rũmena. Ehera kũrĩa kũrĩ na rũthũũro. Ehera kũrĩa gũtangĩgocithia ithe witũ. Ũikare kũrĩa kwĩna ũtheri wa Ngai. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno, na nĩnjũĩ maũndũ mothe nĩmekũgacĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Na Ngai arokũguũrĩria maũndũ marĩa maritũ me hitho-inĩ marĩa ũrahithĩrwo, akũhe na maitho, ũmone na maitho ma kĩroho. Ngai ũyũ akũguũrĩrie, na tondũ nĩwagĩa na maitho ma kĩroho, wone maũndũ marĩa maritũ ũrathugundĩrwo, wone maũndũ marĩa maritũ ũrabangĩrwo, wone maũndũ marĩa maritũ ũrenderwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
no muthi nĩ tũkũingĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ũguo nĩ tũkũingĩra, no mathaa ngũririkanio mathaa marĩkũ, nĩgetha menye ngũingĩra mathaa marĩkũ, ũguo nĩ ndĩretĩkia ũguo nĩguo gũgũikara, nĩ ngũingĩra mĩtambo ya Jambo Radio, na nĩ tũgũcoka tũgĩthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai witũ egũtũbangĩra. Na tondũ ũguo nĩguo kĩrĩko kĩarĩ, ndĩkĩrĩrie maũndũ merĩ matatũ, nĩngetĩkia Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo no ngũcoka mĩtambo-inĩ mathaa ma mũthenya, na tũtigũtĩrĩrio na mathaa ma ũtukũ, mahoya ma hwaĩ-inĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, tondũ mahinda na mathaa nĩ Ngai ũgayaga, na gũtirĩ na ihinda rĩa gũteanga. Kei tũtungate Ngai rĩu tũrahota, tondũ nduma nĩ ĩroka. Na gwacingimana, o mũndũ nĩ ekũrio wĩra ũrĩa arutĩte, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marakũrire ira magĩcoka kũrĩa Seattle, ithe na nyina akaro, Ngai amũtongorie, nĩ njũĩ mũkĩrĩ o rĩera-inĩ, na Ngai amũkinyie. Nĩ wega nĩ tondũ wa rĩtwa rĩu nĩ rĩrathenga, ũracokaga thĩinĩ wa bũrũri wa Jeremani, na no ũrekire wega nĩ gũka kũng'etia, Ngai akũrathime. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa magakinya mũthenya wa rũciũ kuma UK nĩ tũhoete, Ngai amũtongorie na amwĩke wega, na tha cia rũgendo iromũkinyĩrĩra. Mũtimenyithagia nĩ mũroka nĩ tondũ mwĩganithie, tũhoe, tũgitĩrithie rũgendo, na gĩtĩo kĩu nĩ kĩega na nĩ kĩiganu. Mwathani Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, harĩa tũkinyĩte Danieli 7, na nĩ tũthiĩte wega, na ngwendaga tũingĩre Danieli 7, nĩgetha ũririkane wega harĩa tũkinyĩtie, tondũ nĩ tũgũthomanga ibuku rĩa Danieli, na nĩ tũkwĩrutanga ũhoro warĩo, nĩgetha tũmenye mahinda marĩa tũrĩ, mahinda marĩa tũratũũra, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gwĩciria twĩ hamwe, nĩ producer nĩ akũndirikania tũmaũndũ 1, 2, 3, no nĩ tũkwaranĩria. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 7:7. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ ningĩ thutha wa ũguo ngĩona maũndũ mangĩ na cioneki icio cia ũtukũ. Ngĩkĩona nyamũ ĩngĩ ya kana, nayo yarĩ ya kũmakania. Mwathani arogocwo, na ĩgatuana nda mũno nĩ ũrĩa ĩgĩte na hinya mũkĩru. Ningĩ ĩkagĩa na magego ma kĩgera manene mũno, na ĩgacaragĩria kĩrĩi, na ĩkahehenjanaga, nacio irembwe ĩgacirangĩrĩria na makinya mayo. Ningĩ nyamũ ĩyo nĩ yekũranĩte na nyamũ icio ingĩ ciothe cionekete mbere yayo, na yarĩ na hĩa 10. Haha nĩho twakinyĩte, no tũgĩcoka thĩinĩ wa Danieli 7:4, na tũgĩkĩrĩrwo mbica cia nyamũ icio, tũgĩcitaũkwo. No rĩrĩ, nyamũ ĩno yahanaga ta mũrũthi-rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũraririkana twathomire reference yayo ĩrĩkũ, no nĩ njũĩ producer witũ nĩ andĩkĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩthoma reference yayo, ndiũĩ kana no ũririkane twathomire ĩrĩkũ, na tũkiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa rĩngĩ tũgũcokereria-rĩ, nĩ ngũkũririkania ũhoro wa cioneki ici cia Danieli, na ũhoro wa nyamũ ici 4, nĩgetha tũthiĩ tũgĩthomaga o nyamũ o nyamũ o nyamũ.
nigetha tukinyirire haria hari nyamu cio thamaki, nyamu ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra mothamaki marĩa marĩ thĩ, na nĩho tũgũkinya tũingĩre ũhoro-inĩ wa gĩthomo kĩritũ mũno kĩa Amagedoni na ũhoro wa New World Order. Maũndũ macio mothe Ngai nĩ atũteithĩtie namo kĩgongona-inĩ kũgerera roho-inĩ wake mũtheru, tondũ mahinda no makuhĩrĩirie, ũrathi no ũrathiĩ ũhingĩte, na no tũgũthiĩ tũgĩtĩkagia Ngai. Gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ, kanitha wĩ hakuhĩ kũgĩrwo ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩu nĩ mũrona tekinoronjĩ ĩrĩa yarĩtio ũhoro wayo nĩ Danieli harĩa ĩkinyĩte. Rĩu twĩna AI, tũtiĩ thutha wa AI gũgũka kĩ? Na irio kompyuta-inĩ. Na ndakwĩrire gadget ĩno nĩyo yarĩ ya mũico kũrutwo nĩgetha ingĩrie maũndũ mothe marĩa ĩrenda kũingĩria ingĩrie. Na ĩgũthiĩ na ũgĩ wa igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Ta rĩu AI ĩhũthĩirie andũ mawĩra mũno. Na nĩ mũgwĩtĩkania nani ũguo. No rĩrĩ, nĩ tekinoronjĩ harĩa ĩkinyĩte. Nayo tekinoronjĩ ĩno rĩ, nĩ yarĩtio ũhoro wayo nĩ maandĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũciũ nĩ tũkaingĩrĩra ũhoro wa nyamũ ĩno ya kerĩ, nigetha nĩ weka wega producer witũ, Ngai akũrathime. Kim. Hallelujah. Twathomire ũhoro wa nyamũ ĩno ĩgwĩtwo mũrũthi, ĩno ĩna mathagu. Na tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku, nĩ ngwendaga ũndirikanie na reference ĩrĩkũ twathomire, na ti atĩ tikũririkana itararirikana, nĩgetha tũgakorwo twĩ hamwe ariũ na arĩ ithe witũ, mũtikandutithie wĩra mũritũ. Tondũ rũciũ reference ĩrĩa tũgathoma nĩ tũkaingaingĩra hanini. Na ndũngĩamba kũruta nyamũ ĩyo, reke twĩke atĩ hanini. Bwana asifiwe sana. Atĩ ya mbere rĩ, yahanaga ta mũrũthi na ĩkagĩa mathagu ta ma ndiyo. Yahanaga ta mũrũthi na ĩkagĩa mathagu ta ma ndiyo. Na yagĩa mathagu ta ma ndiyo rĩ, ndĩrenda kũririkanio harĩa twathomire reference ũhoro wacio. Ũhoro wa thĩinĩ wa Danieli 7:4, tondũ tũgũthiĩ tũnyitĩte nyamũ ĩmwe. Hallelujah. Na ndiretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia, na ndigũkorwo ngĩruta wĩra wa tũhũ twĩ hamwe nawe. Tũgũkorwo tũgĩthoma maũndũ megũtũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Good. Twathomire Deuteronomy 28:47-48. Nĩguo twĩrwo nĩ Benedita Ndegwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Deuteronomy nĩ ibuku rĩrĩkũ? Hau nĩho ngwendaga kũmenya. Hau nĩho kĩũria gĩakwa kĩ haha. Deuteronomy nĩ ibuku rĩrĩkũ? Nĩ gũcokerithia maathani. Gũcokerithia maathani rĩ, gũtuĩkaga rĩandĩkĩtwo nũ? Na Deuteronomy rĩ, nĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kana nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩake kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Twathomire Deuteronomy 28:47 na tukĩambĩrĩria 47 na hinya wa Ngai ũkĩonekana.
nĩ ndona Monica oiga nĩ Musa. Tanjirai Musa arokĩra hana Danieli. Na Danieli rĩ na Musa rĩ marokĩra hana Johana wa kũguũrĩrio. Tondũ nake Johana wa kũguũrĩrio ũhoro-inĩ ũyũ nĩ agũtũhe reference nyingĩ mũno nĩgetha tũtaũkwo mahinda na mathaa harĩa tũkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Gũthomithia kahora na hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai na Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai amũtuge, Ngai amũtungate na Ngai amũtũrie. Nĩ tũkuonana mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na nĩ tũkuonana ona mothe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ egũtũhotithia. Ngai amũrathime na amũtoranĩrie. Kũhurũka ndagĩka nyinyi ngũthũke harĩa Ngai anjĩhokeire kũguthũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũhoti wake. Kei tũhoe. Nĩ twakena, nĩ twakenio nĩwe, nĩ gũtũhingũra maitho maitũ ma kĩroho. Tũtigũtuĩka transporter maũndũ marĩa moru. Twakua ũhoti waku, twakua kiugo gĩaku, twakua kĩrathimo gĩaku, twakua ũgitĩri waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ watwarana na ithuĩ wega, nĩ watũma twage kũnoga meciria, ona twage kuma mĩtambo-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ gũtũhotithia gũthoma kiugo gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthenya wa Friday na ndahitha mũthenya ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme nĩ tondũ wa Monday prayers. Tũrahoera mathukuru, tũrathaithanĩrĩra ciana citũ ciĩ mathukuru na tũraregana na mĩaki ĩrĩa ĩroneka mathukuru ĩrĩa ĩbangĩirwo nĩ ũrĩa mũũru. Roho mũũru ũrĩa ũbangĩte gũthũkia mathukuru maitũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ twaregana naguo. Twĩtĩkĩrie mũthenya ũyũ Ngai ũrĩa tũgũkwĩrwo tũigue no tũthikĩrĩrie. Ngai andũ aya nĩ marutaga indo ciao na marutaga na ngoro theru, marutaga na meciria matheru. Ndũkanareke magĩe na merirwa nĩ tondũ wa indo iria marutaga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehova Ngai aromũrathima, Ngai aromũririkana, Ngai ũyũ aromũmenyerera, wega na ũtugi wa Ngai witũ ũromũikũrũkĩra mahinda-inĩ mothe. Ndĩkĩmwĩre atĩ ũngĩ tiga ndĩkĩmwĩrire mũrathimwo nĩ Ngai na mũtũrĩre Ngai. Shalom, shalom, shalom. Bye bye. God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.
Orĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa 7 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Kwa